Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Brilliant run from Battocletti, Chebet and Kipyegon, and Chebet's going to do it. The only title missing from her collection. She's becoming an all-time great. Chebet does the 5'10 double. It's silver this time for Faith Kipyegon. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na mwĩhoko wa gwĩgwatĩra mindira makĩria ihenya-inĩ rĩa mita 800 na 5,000 mbĩtĩka-inĩ cia Tokyo. Ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ mwana ena mũthuri na ũrĩa mũragania na mũtumia. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, handũ haha haraingĩranire atĩa? Mũtumia wene kũragĩrwo mwana rĩ, haroka atĩa? Ithe mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũikara gwake na mũthuri wake. Nake ũcio aroragana rĩ, agũtigĩte mũtumia wake agĩthiĩ gwetha kĩ? Nĩ tũiguĩte ruo rũnene mũno. Mũndũ ũtarĩ mũikari wa gũkũ na tũtimũĩ, atũreheire kĩimbo haha. Mũndũrũme gwĩkio ngono mwena wa Tũri Molo agĩkwĩrwo kũraga mwana wa mĩaka 2. Woi, tũiguĩre tha. Kũngĩkorwo kũrĩ kaũndũ kega kengĩkwo nĩ thirikari rĩ, mũtũteithie nako. Mũingĩ wa Olkalau Nyandarua gũtetio hagũkua ũgitĩri mwena ũcio. Na ateteria ihoto cia marĩa matũrigicĩirie gũtetia wongerereku wa gĩko iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ. Mwanya mwirorerire kunyitana na ithuĩ ũmũthĩ tarĩki 21 mweri wa 9. Maya nĩ mohoro ma Inoro mĩaraho na ndĩ haha handũ-inĩ ha Mũriũki wa Mũcoki. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, President William Ruto augĩte ndaramakio nĩ mbara iria aratũngio nĩ ũndũ wa mwerekero ũrĩa oete wa gũkinyia bũrũri harĩa ũbatiĩ gũkorwo. Akĩaria gĩikaro-inĩ gĩa gũcangithia mbeca cia kũgacĩrithia gĩthomo gĩa gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Mandera, President augĩte nĩ atuĩte matua ma kũhingĩra matũ inegene rĩa ang'ethanĩri ake amu arĩ na ũma atĩ marĩa areka Akenya nĩ makona maumĩrĩra mamo. Wangũi wa Mwangi no aratũhingũra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho na riboti ĩno. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa Jumamothi, President William Ruto anyitanĩire na atongoria kuma rũgongo rwa bũrũri igongona-inĩ rĩa gũcangithia mbeca cia kũnyitĩrĩra gĩthomo rungu rwa ndini ya gĩithĩramu kaunti-inĩ ya Mandera. And when I came, I had a piece of paper because I have several issues to discuss as head of Mandera government. And then you tell me, Governor, wacha hiyo listi mrefu, sema tatu, vitu vitatu. Na nikasema ya kwanza, guest of honor ya madarasa. Ulisema tick. You didn't even ask madarasa gani. When I came back and told our ulama, they didn't believe. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, President augĩte nĩoĩ andũ matiganire na mwathanĩre wake, no ũcio ti ũndũ ũramũmakia kana ũngĩtũma arekie kĩoneki kĩrĩa enakĩo gĩa kwagĩria bũrũri. And I am very confident about the future of this nation. And that is why I push the limits. You know, people call me names. I'm not bothered about calling me names. Oh, sijui nini, Zakayo, Kalonzo, sijui, sijui ingine inaitwa nini, Kasongo, sijui nini. Oh, I'm not bothered. Shortly, you will see, you will, hata kama uko unataka kukataa namna gani, you will see the transformation happening in our country. And that is what is important to us. Tunaelewana marafiki zangu? So, and I'm very proud that we are going to do this together. We are going to do this together. And that is why unity is very important. Augĩte thirikari ĩrĩ na mũbango wa gwĩkĩrĩra ũkũria wa gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri amu kũrĩ we Akenya othe marĩ na kĩhoto kĩigananu hatarĩ gũthutũkania kũrĩa maumĩte kana ndini ciao. And the future of what I see as Kenya is in irrigation, is in building additional infrastructure, is in leveraging more energy, is in transforming more of our infrastructure. And I want to tell you, Northern Kenya is going to play a very central role going forward. So Our investment in northern Kenya is not in vain. It is strategic. Nĩ agathĩrĩirie tabarĩra ĩno ya gũkũria gĩthomo akiuga noyo njĩra ya kũhanda rũciũ rwa bũrũri. Education is made available to citizens, the better we become as a nation. And it is the reason why we have invested a lot of resources in matters education. We have hired more teachers, we've put more resources, we've built more classrooms, we have straightened CBC, because knowledge is important. And I am very happy that even we are thinking about madrasa and how to make them sustainable. Thutha wa igongona rĩrĩ, President nĩohete thabarĩ erekeire mũciĩ mũnene wa New York bũrũri-inĩ wa Amerika kũnyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa 80 kĩa ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩkĩo UNGA. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thengio Wangũi wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũkiuma nja wa bũrũri o hanini tu, bũrũri wa Kenya nĩ ũratanywo kũinũkia mindira ingĩ ũmũthĩ rĩrĩa ateng'eri a Kenya magwĩkinya kĩharo-inĩ kũhĩtana ihenya-inĩ rĩa faino rĩa mita 5,000 mwena wa arũme na rĩa mita 800 mwena wa airĩtu. Ihenya rĩa mita 800 rĩa airĩtu bendera ya Kenya ĩkũrirũkio nĩ Mary Moraa, Sarah Moraa o hamwe na Lilian Odira kũrĩa matanyĩtwo gwĩkinya kĩharo-inĩ thaa 7:35. Narĩo ihenya rĩa mita 5,000 rĩa arũme Kenya ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ Matthew Kipsang ũrĩa ũtanyĩtwo kĩharo-inĩ thaa 7:47 na gũkinyĩria rĩu Kenya ĩgwatĩire mindira 10 arĩa arĩ 6 cia thahabu, 2 cia betha na ingĩ 2 cia rũthuku. Njogothi na mbere kũrũmĩrĩra mahenya mau mwĩroreri nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa Kenya wagĩkorwo ũgĩka mbere ya tũrĩkĩtie mohoro. Tũgĩthiĩ na mbere tũmũrĩke ciĩgiĩ teti kũrĩa ngucanio nĩ yumĩrĩtie kĩama-inĩ kĩa DCP rũhonge rwa kaunti ya Narok. Amemba magĩtetia itua rĩa kĩama rĩa kũheana tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ũmwe wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa MCA gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa njokerwo. Makĩaria taũni-inĩ ya Narok, amemba a kĩama gĩkĩ morĩtie ũtongoria wa kĩama gwĩcũrania na gũtabania ithurano cia wamũrani gũtigĩrĩra mũhũranĩri ũrĩ na arũmĩrĩri aingĩ nĩakainũkia ũhotani. Amemba aya arĩa maranyita mbaru Barũthi Joshua Ole Kaputa maugĩte nĩaraikio nja kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ ĩndĩ nĩwe ũrĩ na hinya wa kũng'ethanĩra na mũhũranĩri wa UDA ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo thikũ nini hĩtũku. Hiyo appointment ilifanywa na mtu mmoja bila ofisi ya Narok Town ya DCP kujua. Sasa tunasimamia haki yetu kusema ni mbaya sana kutufanyia, kwa sababu mtu mwenye ataweza kuwa anatuongoza hawezi fanywa, hawezi tolewa hivyo. Gachagua siku ile tulikuwa pale at the heart, ulituambia hii ni chama ya haki, lakini saa hii tumekuta si chama ya haki. Sisi tunasimamanga na haki. Huyu Kaputa ni mtu wa haki na mnajua ni mtu wa amani. Kaputa ameunganisha jamii zote. Kama hamtakuwa pamoja na sisi kwa hii tiketi, sisi tutatoka. Mimi niko ready kutoka. Kwa hivyo ninaomba Gachagua atupee haki yetu. Na tunaomba haki yetu ni Ole Kaputa. Wanaboda karibu 5,000 tumesema ni Ole Kaputa tosha na tutaki mtu mwingine. Sasa huyu ni kiongozi amepigana na wakati wa corruption, wakati wa governor, wakati amekuwa na corruption hii town, wakati wana boda boda tunakatiwa risiti bei kali. Yeye ndiye alienda katetea vijana, risiti kateremshwa. Sisi hata wakati wa Gen Z, yeye ndiye ametetea sisi. Matirathie wega maundu ona hanini. Tondu uria kurathie tondu haha hena ukora. Na ukora uria wiho. Na ukora uria wiho nĩ kũreherwo mũndũ tũtoĩ nũ na kũrĩa aumĩte. Tũtiũĩ kũrĩa aumĩte na ũcio ndoĩkaine nginya gũkũ Naroko, aumĩte kũrĩa aumĩte na gũkũ mahuti-inĩ akarĩhwo agoka gũthũkia. Tũgĩthiĩ na mbere, spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ orĩtie atongoria arĩa me mwena wa mũng'ethanĩro matige kũhunjia ndeto itarĩ kĩguni cia atĩ thirikari ndĩrutĩire mũingĩ wĩra, akiuga gũtirĩ thirikari ĩrĩ yaruta wĩra ta ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrutĩte. Arĩtie ici arĩ hĩndĩ ya icera rĩa batoni ya atongoria a Kenya Kwanza mwena wa Kapenguria kaunti-inĩ ya West Pokot, ta ũrĩa Njenga wa Wambui aratarĩria. Atongoria Kenya Kwanza nĩ mateteire marĩa thirikari ikoretwo ĩgĩka, makiuga gũtirĩ thirikari ĩrĩ yahota kũhingia marĩa mahotete gwĩkĩra a Kenya kwa ihinda rĩrĩa makoretwo wathani-inĩ. Kenya ambayo viongozi wanaambia wananchi ni nini wanataka kuwafanyia, wanakuja na mipango na sera. Icera-inĩ rĩa batoni ya Kenya Kwanza mwena wa Kapenguria kaunti ya West Pokot, atongoria aya morĩtie mũingĩ ndũgathikĩrĩrie ndeto cia arĩa maramathũkĩria rĩtwa kuma mwena wa mũng'ethanĩro, makiuga mararia mĩario ĩtarĩ na mĩthingi o megune kĩũteti. Kuwahamasisha na kuwauliza mwaka wa 2027 tumetembea kule Kakamega, tumekuwa Ujaluoni, tumekuwa huko Nyeri, kila mahali watu wanaimba tu Ruto 10 bila break, Ruto 5 tena. Hapa mnasema nini? Mnasema nini? Hebu nione ishara ya tuta. O maugĩte atongoria mũng'ethanĩro makoretwo makĩgayũkania mũingĩ na kuga thirikari ndĩraruta wĩra, no matirĩ na anja ciũria kĩhonia gĩkuoneka no ng'ano maraheana. Hapana siasa ya matusi, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ambayo nataka kugawanya nchi yetu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ragĩtwo na mwĩrĩ wake gũcoka gũteo irima-inĩ rĩa kĩoro kĩmwe mũciĩ-inĩ mwena wa Mĩcatha wadi-inĩ ya Turi. Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno nĩaikĩtie ngono rĩrĩ naguo mũingĩ ũkũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani aratarĩria. Ituu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩgũmĩire itũra rĩa Mĩcatha Turimoro thutha wa mwana wa mĩaka 2.5 gũkorwo oragĩtwo na mwĩrĩ wake gũcoka gũikio irima-inĩ rĩa kĩoro mũciĩ-inĩ ũmwe ũrakagwo ũgĩkwĩrwo nyina na mwĩkwĩrwo mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo. Kuma hĩndĩ ya twaiguire ũhoro wa mwana ũyũ rĩ, tũgeretie mũno nginya ona kũmũcaria nginya mabebe-inĩ gũkũ kĩanda gwa mabebe mũgũnda ũyũ wĩ haha kĩanda, no nĩ tũracokire ningĩ tũrambiria gwĩciria kana hihi tondu he kaundu tuonete thiini wa kihingo kia mucii ucio tureciria hihi wega ni turore thiini na rucini ndakorwo nderwo hihi twenda kuhingura nyumba ino ii we ni gukorwo wiho ndakimera ii tuoka na twamurika twakora mwana e kundu kuriku kundu kuu. Kũringana na nyina wa mwana ũcio, atunyũkithirio mwana nĩ mũndũrũme ũcio ũrĩa wamũkuĩte na nduthi mũthĩ wa Aramithi kiumia kĩhetũku, na kuma hĩndĩ ĩyo mageria ma gwethana na mwana ũcio makoretwo makĩringa ihiga. Rĩu aikĩtio nyũmba ĩ haha, mwene nĩ gwaka arakaga nĩgetha oke aikare na ndĩrĩkĩte, na tondũ mũndũ ũcio arakoretwo e bundi nĩ arakĩte o gũkũ rĩ, ngwĩciria hakiri ciake iramwĩra oke oe mwana ũcio amũikie gũkũ. Gĩko gĩkĩ kĩa magigi nĩ gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ aikari, kĩriga kĩnene arĩ gĩtũmi gĩa kũragwo kwa mwana ũcio. Nĩ tũiguĩte ruo rũnene mũno, mũndũ ũtarĩ mũikari wa gũkũ na tũtimũĩ atũreheire kĩimbo haha. Mũtumia nĩ hĩndĩ araka nyũmba ĩno ona ndamĩrĩkĩtie, acoka aruta mwana na kũu thima tũraigua atĩ arakaga nyũmba ĩno no waka cumuni ĩno na riko rĩrĩa rĩ harĩa. Ũguo nĩ tũiguĩte ruo rũnene mũno, na njuge atĩrĩrĩ, ĩtikaboerwo ikinya iritũ. Ũrĩa ũkuĩrĩirwo nĩ mwana ena mũthuri na ũrĩa mũragania na mũtumia, rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, handũ haha haraingĩranire atĩa? Mũtumia wene kũragĩrwo mwana rĩ, haroka atĩa? Ithe mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gũikara gwake na mũthuri wake, nake ũcio aroragana rĩ, agũtigĩte mũtumia wake agĩthiĩ gwetha kĩ? Mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na akahingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Moro. O rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Andũ ta aya moraga ciana nĩ matige kũrekererio oro ũguo. Mũndũ ta ũyũ nĩ atindĩkanwo naguo tondũ nĩ ruo rũingĩ mũno mwana mũnini gũtuĩka nĩ mũrage, na mwana ũcio ena rũciũ rwake, ona kana mamu wao na baba wao mangĩramũtiganire ndangĩragire mũndũ ũkũmuoya na amũrere. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mĩcatha Turi Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengi Joel Kimani wa Njuguna nĩ riboti ona tũgakĩhoka kĩhoto kĩa mwana ũcio nĩ gĩkuonekana. Tũgĩthiĩ na mbere tũbũrĩke ciĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa aikari a matũũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou matetete nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri o hamwe na kwaga gũkinyĩrio motungata ma bata nĩ thirikari. Gũkĩrĩ ũguo aikari a rĩu maroria thirikari ĩkĩrĩre harĩ kũgacĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa maabithaa a ũgitĩri kuona ciĩko cia ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi aratarĩria. Mũingĩ wa matũũra ngũrani mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua maugĩte ngero cia ũici wa mahiũ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũratũma magaikara na hahũ nĩ thĩna ũrĩa maratũngio nĩ ekinaĩ. Gũkũ andũ matirakoma for the last 2 or so weeks, irathĩnjwo ciĩ muoyo, ndĩretererwo ĩkuo, ĩgathorwo ĩgathorwo ĩgathorwo, icio ingĩ ũgatigĩrwo hau. Ũguo nĩ ũnũhu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũhoro wa ma nĩ atĩ okorwo nĩ insecurity ĩ igũrũ mũno. Just the other day mũthenya iyo twatindire tũhingĩirwo bara harĩa kĩanda, mũtumia nĩ athecangirwo na tũhiũ Mama County, mũtumia nĩ akuire. Na wathikĩrĩria challenges tondũ tũgeretie kũbuata, ũgakora ona arĩa magĩrĩirwo kũruta ũtungata ũcio ona mena wendi rĩngĩ magakorwo matikũhota gũkinya hau na ihenya nĩ ũndũ wa gathĩna kawaigua kagwetwo nĩ chief. Kwĩna thĩna thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua as a whole nĩ tondũ rĩu mĩkora nĩ ĩcenjetie tactic ya kũiya ng'ombe ĩgathiĩ nayo, tondũ ng'ombe nĩ ĩgũkĩonekana nĩ ĩkũiguĩka. Rĩu nĩ gũthĩnja marathĩnja magathiĩ na nyama. Ũhoro wa insecurity ũcio nĩ ndaũnyita biũ. Angĩkorwo nginya bunda ya governor mashinani, bunda yake ĩkaiywo na ĩgathĩnjwo na andũ makarĩa nyama tondũ mũtiĩkĩmenya kana no ona no ona no korwo no ithuĩ tũcirĩte nyama icio, si ndio? Oho maugĩte mathĩna ma kwaga gũtungatĩrwo wega nĩ thirikari no ũrahotomia mĩikarĩre yao, ona gũtuĩka mũmbunge wa Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ amorĩtie kwaga gũte mwĩhoko na thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria motungata maya. Aingĩ tuonaga na tũtawa tũrĩ kũgũra tũcora, tũrĩ gũthiaga nduka kwa mũhĩndĩ tũtiratĩra, na kana nĩ kuona riũa nĩ karathiĩra hau, na ningĩ rĩ ona nginya riũa nĩ kũragaga. No mũhaka tũheo ngari cia borithi kũndũ gũkũ nĩgetha ikoragwo igĩka monitoring mũthenya na ũtukũ. Na thĩna ũrĩa gwĩkuo nĩ atĩ andũ maingĩrĩire siasa hĩndĩ ĩtakinyĩte ya siasa, na tũkĩhingũra njĩra cia Nyandarua, Nyandarua ĩno ĩgĩtuĩka nĩyo gĩtumo gĩa siasa. Makĩaria mũcemanio-inĩ wa mũingĩ ũrĩa ũtabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Mundi wandi-inĩ ya Karaũ, aikari marenda thirikari ĩtabanie mĩbango mĩkinyanĩru ya kũmahatũra kuma moritũ marĩa marĩ namo. Ngiribota Inooro TV kuma Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, mũingĩ kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado gĩa Ithũĩro nĩ ũthiĩte na mbere na gũtetia mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, makiuga aingĩ ao matikoretwo magĩteithĩka naguo rĩrĩa marwara, na koguo maigĩte atĩ makoretwo makĩhoka motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi marĩa matwaragĩrwo matũũra-inĩ, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Ithũĩro nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũingĩ ũtumaga thabarĩ ndaya nĩguo kwamũkĩra motungata ma ũrigiti, ĩndĩ hamwe na mũhĩnga ũyũ wa thabarĩ ndaya, mũtaratara wa marĩhi ma thibitarĩ wa SHA, aikari gũkũ matarĩirie ũkoretwo ũtekũmateithĩrĩria. Ona kaba hĩndĩ ĩrĩa gwakoragwo kwĩna NHIF, NHIF nĩ yateithagia mũno, no rĩu SHA imekuwa ya kuharibu ya gũtũma andũ makorwo, yani hena limit ĩrĩa mũndũ aigĩirwo ĩrĩa ũgũtũmĩra mbeca icio. Imagine 900 bob, ũnjĩre si mũndũ ekũrũgamĩrĩrwo hĩndĩ ĩyo nĩ outpatient. Outpatient 900 bob nĩ kĩndũ kĩnini mũno, haitoshi. Hiyo mambo ya hospitali imekuwa ngumu, kwa hivyo kama serikali inaweza tusaidia kwa njia moja ama nyingine tuweze kupata hii kama hiyo malipo ya nini ya SHA kwa urahisi, ingekuwa rahisi juu tunaweza kutibiwa kwa urahisi sana. Makĩaria hĩndĩ ya kwamũkĩra motungata ma ũrigiti matarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ wa Kenswed, morĩtie thirikari kũgacĩrithia mũtaratara ũyũ nĩguo kwaũra aingĩ mũrigo ũyũ. Tuga tondũ ithuĩ organizations tũtingĩhota kũruta wĩra wa thirikari, ithuĩ no compliment effort ciao na tũra recommend thirikari nĩ maũndũ marĩa ĩgeretie gwĩka, but kũrĩ ona mĩanya ĩkuo na nĩyo tũngĩhoya thirikari ĩtũnyitĩrĩre. Ithuĩ tũrageria gũ compliment kana kũnyitanĩra nayo gũteithia harĩa twahota. Akũrũ makĩonekana gũkorwo marĩ atiganĩrie matũũra-inĩ, naguo ũrigiti wao ũgabatarania makĩria. Cash economy kwa sababu watategemea kutoka kwa watoto wao ili waweze kuwapea maybe fedha ili waende hospitali. Kama watoto wao hawana, hawataweza kuwapea, watapea priority familia zao za karibu. Kwa hivyo tunaweza sema kama serikali inaweza fanya toa hata like an insurance for the elderly ili waweze kupata hii matibabu. Hena gap iho tondu twetana event teno andu acio akuru ni waingĩ mũno na wathikĩrĩria mũndũ ndarĩ na mũmũteithia mũciĩ, koguo nĩ tũcenjetie, ndiũĩ kana nĩ ũndũire witũ kana nĩ tradition citũ kana nĩ culture citũ, tũgatuĩka so much individualistic tũkaga kũmainda acio akũrũ. Noguo andũ a wendi mwega no ndĩmorie o harĩa mũndũ arĩ na kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo, ũkahota kuona mũndũ ũcio mũkũrũ wĩ hau, ũka make sure nĩ ũramũcũthĩrĩria kũrora ũrĩa araire kana ũrĩa ahana. Andũ makĩria ma 1,000 nĩo magunĩkĩte rungu rwa motungata maya na mĩrimũ ta ya mahĩndĩ, maitho na cukari gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ ĩkĩonekana kũgũmĩra aingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Na riboti ya Wacuka wa Kĩarĩ nĩyo ĩgũtũhe mweke wa kwamba kũũmũka o hanini tu, nĩ tũracokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kuwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi unaona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo African Champion of Trees Awards, ĩrĩa nĩ ngũga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 34 na mũhotani ũmwe ũrĩa ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia no ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera www.actawards.org. Ũrĩ mwega, njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ milioni 1, ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 1.5 Jik regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230, and 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduka.com or on the Viusasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa gĩcũa-inĩ, mũingĩ nĩ ũrĩtio kwaga gũte cuba cia plastic hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ, kuona cuba icio ikoretwo ikĩrehe gĩko kĩingĩ na kũhatĩka mũtũrĩre wa nyamũ iria cikaraga iria-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ gĩkundi gĩa kũrũmbũiya ũgima wa mwĩrĩ wa nyamũ hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria hũgũrũrũ cia iria rĩa Ũhĩndĩ mwena wa Msambweni. Na ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria anyiti itemi thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ, marauga thamaki nyingĩ nĩ ikuĩte nĩ ũndũ wa kũrĩa gĩko kĩrĩa gĩthiĩte na mbere na kuongerereka. Nĩ mĩhang'o-inĩ ya gũtheria hũgũrũrũ cia iria rĩa Indian Ocean hĩndĩ ya mambura ma gũtabania ũtheru guothe thĩinĩ wa thĩ. Anyiti itemi thĩinĩ wa gĩkundi gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia ũgima wa mwĩrĩ wa nyamũ nĩkĩo Annual makĩnyitanĩra hamwe kweheria gĩko iria-inĩ, gĩko kĩrĩa maugĩte nĩ kĩingĩhĩte mũno hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Indian. Uchafu kama utakuwa mwingi zaidi kwa beach utaathiri hao wanyama kuja kutaga, kwa sababu baada ya kuchimba mchanga, akichimba anachimba hizo plastic. Kwa hiyo tunafanya hii kitu pamoja na tunafurahia na tungependa ihamiwe kama ilivyo, pamoja na kuwa ni ya ulimwengu, lakini kwetu sisi tunashukuria kuona kuwa bichi yetu inakuwa safi. Maroiga gĩko gĩkĩ nĩ gĩtũmĩte thamaki nyingĩ cihuke iria-inĩ, kuona thamaki iticiaranagĩra handũ hena gĩko. Sababu kubwa ya kufanya usafi ni sababu tunataka kuhifadhi kasa. Tuna kasa aina 7 duniani, 5 wao wako hapa katika fuo za bahari za Kenya. Na hawa kasa huathirika sana wakati tunachafua mazingira. Kitu ya kwanza ni plastic, hizo shebesembe wanaona kama ni nyasi ya bahari, wanakula na inawanyonga. Tuko na designated places mahali tunatupa takataka yetu. After ikijaa kuna mahali tunapeleka, tunachoma, we have a pit mahali tuna dispose of. And then hizo plastic zingine zenye haziwezi decompose, kuna mahali tuna like zichoma, like tumejenga mahali tunaweza zichoma. Oho marathiĩ na mbere kũũria thirikari ĩgathĩke mũkana wa ũhũthĩri wa cuba cia plastiki na gũkinyanĩria kĩhinyio mũkana wa ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore nĩguo kũgacĩrithia ũtheru gũkũ bũrũri-inĩ. Kitu ya kwanza Kenya tulikataa mambo ya plastic bags, imesaidia kikubwa sababu ukiangalia ukitembea kwa mtaa hakuna zile plastic bag kama zilikuwa zamani. Lakini pia zinauzwa backdoor na pia vitu mingi zinafugwa na plastic, so tunaendelea kuona plastic. Kenya yafaa iban plastic kabisa kabisa, including chupa za plastic. Washa watu wabebe chupa ambao hazichafui mazingira. Oho maroiga utheru ni ukugucĩrĩria agendi makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na maroria ene mĩkawa onao mambĩke mĩtaratara ya kũnyihia ũhũthĩri wa cuba cia plastiki. Wageni wetu wanapokuja katika bichi yetu wakiona ni safi wataipenda zaidi. Na kwa upande wa samaki sasa, ndio hapo tunahitaji beach iwe safi kusudi samaki wasidhurike. Haya mazoea ambayo tuko nayo ya kutumia chupa za plastic kama kutumia mifuko ya plastic yanaelekea sisi kutupatia madhara makuu katika afya zetu na pia kudhuru wanyama ambao katika kwenye bahari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Aikari amwe a thikimu ya South Gariama mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maraikara na wagagu thutha wa marĩtwa mao kwaga kuonekana rejista-inĩ ya ũthondeki wa taitũ. Kũringana na aikari aya, mĩgũnda yao nĩ yarũmĩrĩirwo kana nĩ yathũrimirwo nĩ abithaa a mĩgũnda, ĩndĩ mathiĩ wabici-inĩ cia mĩgũnda marakora marĩtwa mao matiandĩkĩtwo na matirĩ na mĩgũnda, ũndũ ũrĩa maugĩte waya kũrehe ngucanio. Mwandĩki witũ wa mohoro Boni Wathuku nĩ ũratarĩria makĩria. Wabici-inĩ cia cibũ mwena wa Mogani Mũrindũko Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kwa aikari amwe a South Ngariama mathaganĩtie mũcemanio na nĩguo kwarĩrĩria mathĩna marĩa maratũngana namo rĩrĩ mĩhang'o ya gũthũrima rĩnjĩsta ĩthiĩte na mbere. Kũringana nao mĩgũnda ĩno nĩ yathũrimirwo nĩ maabitha a mĩgũnda arĩa mathimaga mĩhaka na makĩheana marĩtwa mao, no ĩndĩ mathiĩ obici-inĩ cia mĩgũnda marakora marĩtwa mao matirĩ kuo na matirĩ na mĩgũnda gũkũ. Tũracokire kũthi kũrĩa thĩinĩ wa obici ya tũretwo tũthiage kũra kĩrĩti-rĩ, maũndũ acio nĩ maratũrakaririe mũno tondũ twarĩkia kũthi kũu thirikari ĩrĩa yokĩte survey ĩgĩtũrorera mĩgũnda gũkũ yothe nĩ yokire na yatũrorera mĩgũnda na ĩgĩtũthimĩra yo. Rĩrĩa tũracokire kwĩrwo twĩ tũkagĩre nyamũ cia kuoya iria igatũretere mataitũ kũrĩa South kũrĩa kĩrĩti-rĩ, gũtirĩ kĩndũ tũrabeirwo. Nĩ tũrakĩrirwo thirikari nĩ ĩgũka rĩngĩ ĩcokere gũtũthimĩra mĩgũnda na nginya ndagĩka ĩno andũ nĩ makĩthiĩte kũu tũgĩtũĩtwo na maũndũ arĩa magũgĩkwo, no ithuĩ tũtirĩ tũroka gũcokera gũthimĩrwo mĩgũnda itũ. Maugĩte atĩ matũũra-inĩ mamwe maabitha ya mĩgũnda matiekinyirie gũthũrima mĩgũnda ya aikari, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aikari aya na nduma nene. Mĩgũnda itũ ti mĩoneku tondũ ta rĩu ngũrĩte kamũgũnda bara makuti na nĩbo njakĩte andũ othe acio igua makĩrwo mongio arĩ ũmwe matirĩ na mĩgũnda tũtimandĩkĩre itũ nĩ yagire mũndũ athi kũrĩa arakora gũtirĩ na rĩu ũhoro ũcio wa kũmĩaga nĩ tũrarigwo atĩrĩ twarĩ ona tũkĩandĩka no mũndũ agĩcoka gũkinya kora gũtirĩ rĩtwa rĩake mũgũnda wake ũtĩroneka ũguo igua mongio akiuga tũkagĩa na kĩeba atĩrĩrĩ twamba gũkakorwo nĩ kwaga na arĩa makĩna mbia nĩmo maratũke igũrũ. Nĩ matarĩirie kĩgirĩko na ngucanio iria cianakorwo mũgũnda-inĩ ũyũ kuma mĩaka-inĩ ya tene, amwe makĩũrwo nĩ mĩoyo yao na angĩ magĩtigwo na nguraro mĩĩrĩ-inĩ yao magĩkinyĩrĩria kĩhoto kĩa mĩgũnda yao. Rĩu mahoete thirikari ya kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga kũgerera ngavana Anne Waigũrũ kũingĩrĩra ndeto ĩno na nĩguo mathũrimĩrwo mĩgũnda yao na maheo taitũ na nĩguo kũnina thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo. Kĩania ĩ karĩ tũma andũ rĩ kana tũkamenya agĩtũma atĩa nĩgetha ũrĩa ate bakubĩ akorwo bakubĩ tũrenda gũkwĩra ũthiĩ kũu obici-inĩ ya Kĩania ũmwĩre akũbe mũtaratara andũ arĩa wakorwo nĩ makamanoro matanonerwo mũgũnda wakorwo nĩ ma Rũbinga Assembly matanonerwo mũgũnda akũbe orotha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mogani South Ngariama Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, ngwatanĩro ya arĩmi a mboga na matunda nĩyo Fresh Produce Consortium of Kenya nĩ ĩrugũrĩtie mathomo ma ũrĩmi wa mĩmera ĩyo wabici-inĩ cia rũhonge rwa KARU mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, thukuru ĩyo ũgũkorwo na kĩguni kĩnene kũrĩ arĩmi, agũri o hamwe na endia a mĩmera ĩno. Wabici-inĩ cia rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera na mahiũ KARU Gatanga nĩkuo ngwatanĩro ya arĩmi a mboga na matunda FPCK ĩrugũrĩtie mathomo ma ũthuthuria wa mĩmera ĩno. Tena mathomo maya marehete hamwe anyiti itemi othe thũgũrĩ-inĩ ya mĩmera ĩno nĩguo ona kũgacĩrithia thoko yamo thĩinĩ wa nja wa bũrũri. Na tũrĩ akenu mũno nĩ ũndũ wa FPC na other partners like Trademark KARU nĩ ũndũ wa kũhingũra thukuru ĩno ya gũthomithia arĩmi, gũthomithia aggregators na gũthomithia exporters na andũ arĩa marutaga wĩra kambuni-inĩ icio. Kaunti-inĩ ya Murang'a mathomo maya mekũrũmbũiya makĩria rũhonge rwa ũrĩmi wa makorobia, amu ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũkĩarahũka na kũrehera bũrũri mabirioni ma mbeca kumana na wendia wa makorobia thoko-inĩ cia kĩmabũrũri na nĩguo kũhũrana na mĩrimũ ĩrĩa ĩratuthũka na kũgũmĩra mĩtĩ ya makorobia. Na thukuru ĩno nĩ ũteithio mũnene harĩ ithuĩ ithuothe nĩ tondũ nginya anake aitũ nĩ mekũhota kũmenya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtua matunda, ũrĩa matunda mahandũragwo hĩndĩ ĩrĩa maratuo, ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe igũrũ rĩgiĩ ũhoro wa dry matter. Nĩ tũkoretwo twĩna waste nene mũno na tũgakorwo nginya kwĩna complain. Anyiti itemi aya magĩthingata thirikari kũnyitĩrĩra ũrĩmi wa makorobia ta ũrĩa ĩnyitĩrĩire rũhonge rwa ũrĩmi wa macani na kahũa. Na mĩtego ĩrĩa andũ magũraga nĩgetha mekĩre nĩgetha makorobia maume me mega, ndawa iria tũrahũthĩra cina mbeca nyingĩ mũno, mĩtego nayo ĩna mbeca nyingĩ mũno, ona nayo mĩrimũ ona kũmĩrũa nayo ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũingĩ mũno. Nacio honge cia thũgũrĩ ikĩranĩra kũhũra njeki ũrĩmi na wendia wa makorobia na njĩra ya kũhotithia arĩmi, agũri na endia a makorobia kuona ngombo cia gũtwarithia na mbere thũgũrĩ yao. So we are going to assist you to give you something called working capital, which is in other words is called an overdraft. So an overdraft, you'll be able to overdraw your account pay your farmers who are bringing you, or rather your suppliers who are supplying you with the avocados. FPC, hi. Wow. Hi, thank you. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. No aikari itũra rĩa Kamaina wadi-inĩ ya Weru mwena wa Oljororok Nyandarua nĩ manyitanĩire gwĩthondekera barabara ĩmwe mwena ũcio thutha wayo gũkorwo ĩtekũgereka kwa ihinda iraya. Aikari acio matetete nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara itũra-inĩ rĩu na rĩu marenda atongoria ao kũnyitanĩra nĩguo kũmũrĩka mathĩna ma barabara. Thutha wa kũhothania mbeca aikari a itũra rĩa Kamaina mwena wa Weru Nyandarua manyitanĩire na andũ a wendi mwega na gwĩthondekera barabara ĩmwe ĩkoretwo ĩkĩmagia kwa ihinda iraya na kũhotomia mĩgendere na njĩra nene. Ndĩrerwo maroka magateretha hau makagwa, angĩ magacoka mũciĩ na magakorwo na thĩna mũnene mũno, na ndĩramera nĩ ngũka ndĩmaitĩre mahiga nĩguo tũthike irima rĩu ciana cihote gũthiĩ thukuru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tondũ irima rĩrĩ rĩrarĩ rĩũru mũno, ona ciana cia natharĩ nĩ kuoywo iroyagwo igĩũka cukuru, na irima rĩrĩ tukona ona mbura ĩngĩrathire na mbere no rĩke maũndũ matarĩ mega rĩngĩ ciana citũ ciũrĩre ho. Aikari acio matetete makiuga gũthũka gwa barabara nĩ kũhotometie tabarĩra cia gĩthomo o hamwe na ũrĩmi kũrĩa rĩu morĩtie atongoria mwena ũcio kũnyitanĩra nĩguo gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũcio. Ta rĩu ndagĩka ĩno cioro citũ ici cia irahũthĩrwo nĩ ciana nĩ njihũru na cihũrĩtio nĩ maĩ, ona twĩkũgeria gwetha ũteithio na tũgacokia ngatho mũno nĩ mũtongoria ũyũ wa tũkora na tũkuatha oka gũtwĩtĩka mbu, na Ngai wa muoyo amũrathime. Ndĩna kana ka PP1 na nĩ ndĩgakuĩte mahinda maingĩ mũno, gokaga gakagwa haha maĩ-inĩ gagacoka mũciĩ, no ndĩna ngatho nĩ mheshimiwa New White House nĩ gũka tondũ nĩndamenya mahiga maya ita ndirĩkuaga mwana arĩũkaga e mũmũ. Barabara ĩyo ĩtuĩkanĩirie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kamaina na kũnyitithania matũra marĩ na ũtonga mũnene wa irio, andũ a wendi mwega makĩmahũra njeki na kwĩrutĩra kũmaitĩra mahiga. Tondũ makaya marĩa aikari a gũkũ mararutaga mathondekerwo barabara maraheagwo excuse atĩ kwĩna mbura, rori citingĩhota kũingĩra kware, na kware nĩ nyingĩ gũkũ na citigĩ kũraihu. Ũngĩrora ngari ĩno yakwa ndarehe mahiga maya nayo nĩ ngari nini na nĩ yahota kũingĩra kware na yakua mahiga na yarehe icio ingĩ na nĩcio nene rĩ, na nginya kaunti ĩna ngari nene rĩ cirarega kũingĩra kware icio nĩkĩ? Na twathiĩ kware icio rĩ nĩ tũrakora ngari nyingĩ cigĩkua mahiga, kaĩ ici cia gũthondeka bara ciraremwo gũkua nĩkĩ? Koguo nĩ nguga nĩ negligence nene na andũ atongoria kwaga gwĩciria maũndũ ma aikari a gũkũ kũmaheaga excuses. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ Simon Ngure nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũikari ũmwe kuma itũra rĩa Passenger mwena wa Olkarau Nyandarua nĩ aratara hathara thutha wa ng'ombe ciake igĩrĩ kũiywo na gũthĩnjwo. Jane Nyanyama augĩte ũici ũcio ũtigĩte bamĩrĩ yake na hathara nene, kuona ng'ombe ici nĩcio irarĩ mwĩhoko wa bamĩrĩ yake kumana na wendia wa iria. Simon Ngure nĩ aratarĩria. Jane na Nyama kuma itũra rĩa Pasenga Olkalao nĩwe wa ica ikuhĩ kũhobanĩrio nĩ aici a mahiũ thutha wa gũkora ng'ombe ciake igĩrĩ cithĩnjĩtwo na matigari macio gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Pasenga gũthiĩ Silanga itũra-inĩ rĩa Kĩriko. Ng'ombe yangu imeibiwa, imechinjwa, sasa wameniwacha bure, na mimi mtu wa plot nimekomboa tu nyumba, niko na pressure. Mimi nisaidie hatupata kuipata. Tumetafuta tunapata tu wamechinja, wamewacha tu matumbo. Anyama augite ũici ũyũ nĩ ũmũtũngĩtie hathara nene kuona ng'ombe icio nĩcio ciramũhotithagia kuona mbeca nĩguo ahote kũnyitĩrĩra bamĩrĩ yake kũhĩtũkĩra biacara ya wendia wa iria. Aikari onao magĩkũmithia gĩko kĩu. Mimi nimepaki bure, naomba usaidizi, mnisaidie. Naomba nasaidia serikali wanisaidie, naomba wanisaidie, hakuna mwingine, watoto yangu sasa tumewacha bure. Hapa tu ni kurenti, tumerenti, tunazilishianga hapa kwa barabara. Hiyo ndio ilikuwa our hopes. Hiyo ndio mzazi alikuwa ametegemea kununua nayo shamba, at least akae mahali pake, mahali anaweza jiitanisha na jina yake. Lakini kwa saa hii sasa tumerudi nyuma hatua mingi tena bado nyuma. Thaia shopping rent nini ndio ilikuwa inasaidia, no riu turahoya thirikari ingirire tondu riu gugikinya andu ni mambi kuiywo ng'ombe ri, ng'ombe icio nĩ ciarĩ tarajio itu turabangite tucirere niguo tugaciendia tugurire handu ha guikara. Ng'ombe icio ciarĩ cia more than 200k. Ũici ũyũ ũtabanĩtio rĩrĩ ciũko cia ũici wa mahiũ cithiĩte na mbere kuongerereka kaunti-inĩ ya Nyandarua, atongoria mwena ũyũ makĩũria honge cia ũgitĩri kũhĩtana na ũici ũcio. Atumia arĩa vulnerable ĩgatageti atumia arĩa akũrũ, ĩgatageti atumia arĩa single, koguo mũtumia ũcio ũgakora rĩrĩa ng'ombe yake yaiywo karia kau nĩko endagia akona gĩa kũrĩhĩra ciana cukuru, karia kau nĩko endagia akona gĩa kũrĩa, koguo rĩrĩa ng'ombe yake iyĩtwo nĩ kũmũcokia thutha makinya maingĩ mũno, na koguo icio nĩ ciĩko twagĩrĩire ithuothe tũnyitane, kuma borithi, kuma county government, kuma atongoria othe tũcikomithie na ithuĩ matũra-inĩ maitũ. Nĩ tũramaka mũno nĩ ũndũ wa security ĩrĩa ĩkuo, na nĩ tũrenda kũ reinforce na kuongererwo ũigĩrĩrĩki wa ũgitĩri tondũ andũ a rũriĩ nĩ mathĩnĩte mũno. Nĩ gũthĩnjĩtwo ng'ombe harĩa Kware nĩ harathĩnjirwo, harĩa Gĩthũngũri nĩ harathĩnjirwo, na rĩu ũmũthĩ nĩ gwathĩnjwo ng'ombe ici. Nĩ tũrenda kũhoya thirikari mwena wa ũgitĩri ĩkĩre road block thĩinĩ wa barabara. Mbunge ya Nyandarua nĩ ĩrĩga kũhĩtũkia watho wa kũrũgamia gũthĩnja kana gũkua nyama mathaa-inĩ ma ũtukũ. Atongoria atumia Nyandarua matongoretio nĩ Wanjikũ wa Mũhoho makĩenda watho ũyũ gũthingatithio nĩguo kũhĩtana na ciĩko cia ũici wa mahiũ. Makorwo makĩongerera patrol ciao, makorwo makĩongerera borithi iria igũkorwo ikĩrora matũra-inĩ oro hamwe na county government. Nĩ wega gũkorwo na mawatho ma kũregulatio na ũthĩnji wa ng'ombe, ũkui wa nyama ũtukũ, tondũ rĩrĩa ciĩko ta icio ciahanĩka na wakora mĩkora ĩno maingĩ ĩra target atumia arĩa vulnerable, ĩgatageti atumia arĩa akũrũ, ĩgatageti atumia arĩa single. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na rĩu tũkĩmũrĩka ĩmwe ya riboti cia mwanya kiumia gĩkĩ, ruo rwa mwana rũĩyo nĩ nyina, na ruo rũrũ nĩ rũingĩhaga makĩria ihinda rĩrĩa mwana egũkorwo na ruo rũtathiraga. Irene Muthoni nĩ mũikari wa Karama Kongowea kaunti-inĩ ya Mombasa, na nĩ nyina wa ciana 3 na 2 ciacio irĩ na wathe. Nĩ aranĩirie na mwandĩki witũ kuma Mombasa Francis Madi riboti-inĩ ĩno ya mwanya ĩrĩa ĩratarĩria kĩgirĩko kĩa ũreri wa ciana irĩ na wathe. Gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩroto kĩa o mũndũ wothe, no harĩa waga ũgima mwega wa mwĩrĩ ona mũtũrĩre nĩ ũritũhaga na mũndũ agaikara maica mena mĩtangĩko. No ta hũra mbica ya gũkorwo na ciana cirĩ na mawathe harĩ mũciari ũmwe na gũkinya handũ ona andũ anyu maremwo nĩ gũgũteithia nĩ kuona ta wĩ mũrigo kũrĩ o. Tũraranĩria na Irene Muthoni, nyina wa ciana 3 na kũrĩ 2 cirĩ na mawathe kuma Kongowea Mombatha. Irene Muthoni aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Nakuru, no nĩ ũndũ wa mĩethere agĩkora kaunti-inĩ ya Mombatha, na thutha wa gũikara kwa ihinda akĩingĩra kĩhiko-inĩ na akĩrathimwo na ciana ta atumia arĩa angĩ. Wĩra ndutaga wĩra wa ibarũa, wĩra wa kũhũrĩra andũ nguo, kũrĩa ndetwo ngathiĩ, tondũ mwana ũcio nĩ akoragwo na changamoto cia kũmũtigĩra mũndũ, ũrĩa wetĩkĩra athiĩ nake nĩ thiaga nake, na ũrĩa warega athiĩ nake ndingĩthiĩ nake gwake. Irene aroiga mwana wake wa mbere ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 17 akoretwo na thĩna wa mũrimũ wa autism, nake ũrĩa mũnini na ũrĩa ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 9 akoretwo ategũkũra, gũikara thĩ kana kwaria. Kuma e mũnini ndamũciarĩire thibitarĩ ya Makandara, nĩ akorirwo na thĩna wa brain na gũgĩtuĩka ndegũtuĩka ta ciana iria ingĩ cia kawaida, atuĩka ndangĩyũkĩria, rĩu atuĩka gegũikara ũguo, kĩremwo nginya nĩ kuonga. Ngĩtwarana nake ũguo nĩ ngomangĩte Coast General maita makĩra maita 8, na magĩkinya handũ makĩnjĩra rĩu nyambe hurũke tondũ mwana nginya ndaramenyeka nĩ thĩna ũrĩkũ. Arathiĩ na mbere na kuga mũrigo wa ũreri ona ihũirwo nĩ wendo ngoro nĩ ĩritũhaga kuona nĩ mũciari ũmwe na wĩra wake no wa ibarũa. Thaa ici rĩu nginya harĩa nginyĩte nĩ njagaga nginya andũ a kũhe ibarũa icio, tondũ rĩngĩ mũndũ arakwĩra ndirĩ na mbeca kana nguo ci haha, okorwo nĩ ũkũhũra weterere ũke kana rũciũ, kana weterere rĩrĩa ũgweterera nĩ ngũkũrĩha nĩ sawa. Ĩkũbidi njethe harĩa ngũhũra nguo na cia 100 kana 200 nĩgetha hote gũka kũhe ciana icio irio, na ũgakora ona cia 200 mau kana 100 rĩu nĩ ndĩraga biũ. Gũgakinya handũ nginya ciana icio ikarara itarĩte, na ti thikũ ĩmwe na ti thikũ igĩrĩ na ti thikũ ithatũ, tondũ ndigũcoka menye wĩra ũcio ngawona rĩ. Irene aroiga ũritũ ũyũ ona wanamũkinyia handũ akahuana ta orĩtwo nĩ mwĩhoko. Nĩ ndageretie dhidi ya maita matano gũkorwo ngĩũraga ciana icio, tondũ nĩ ndathiĩte ngakinya mũico, na rĩrĩa ngũthiĩ na mwana ũcio andũ aingĩ matimwĩtĩkĩrĩte, yani matikoragwo, yani monaga ta atarĩ mwana wa kawaida na matimwendete, tondũ ona nĩ ũkũigua mũndũ agĩkwĩra mũkomie hau nja, mũige hau baranda-inĩ na ndũkamũigĩrĩre gĩtĩ igũrũ gĩakwa. Ona thengia wa maya mothe, Irene arĩ na kiugo kũrĩ aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe. Ndũkanae kũhitha mwana waku atĩ tondũ ena ũlemavu. Nĩ ingĩhoya aciari matigatece ciana icio kana matigacige ũru, macige ta ciana iria ingĩ cia kawaida, tondũ ndũngĩmenya kĩrathimo kĩa mwana ũcio Ngai akũheire nĩkĩ kana akũheire na mũbango ũrĩkũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Ceceni ya redio ya Muga FM ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa kambuni ya Royal Media Services nĩ ĩkũngũĩire mĩaka 20 ya ũmemerekia, kũrĩa ndũmĩrĩri nene ũkũngũĩri-inĩ ũyũ arĩ kũregana na ciĩko cia ũhahami o hamwe na mbara iria itũngagio athuri na atumia. Amemerekia makĩnyitanĩra na aikari a kaunti ya Meru nĩ matabanĩtie ihenya rĩa kũhũrana na mbara ici na kũhinyĩrĩria bata wa ũgima mwega wa meciria. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Garuya ena ũhoro ũyũ makĩria. Makinyitanĩra na amemerekia a Meru University-inĩ ya Meru, ceceni ya redio ya Muga FM nĩ ĩkũngũĩire mĩaka 20 ya ũmemerekia, gũkũ magĩtabania ihenya rĩa kũregana na ciĩko cia ciana nini kuoha nda tene hamwe na ciĩko cia ũhahami na mbara iria ihutagia athuri na atumia. Oho nĩ mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria bata wa ũgima mwega wa meciria, mĩhang'o ĩrĩa ĩrehete hamwe honge ngũrani arĩ hamwe na ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ. We have discovered that Meru is ranked fifth in terms of teenage pregnancies, the cases of sexual and gender-based violence, in terms of defilement, in terms of rape, in terms of wife battering, in terms of men battering, in the cases of female genital mutilation, Meru is above the national average. So please, we are calling on the judiciary to fast-track these cases so that justice is served, so that the pain of the victims are also eaten. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa redio ĩno Mukiri Kasimba augĩte ũnyitanĩri wa honge ngũrani mbara-inĩ ĩno nĩ ũkũhũra njeki matanya mao. Amemerekia no meranĩire kũnyita itemi kũgirĩrĩria arĩa maracacia mbara ici na ciĩko cia ũhahami matũũra-inĩ. Tutaendelea kuleta haya maneno ama masuala yanayohusu SGBV kwa sababu Muga ama Wameru wameangaziwa kuwa na watano ama tumekuwa namba 5 katika hii SGBV kulingana na utafiti. Kwa hivyo tumejua ama tumeona ni vizuri tuweze kuja hapa ndiposa tu support hii initiative ambayo ni ya maana sana, tuweze kupigana na maneno ambayo yanarudisha community yetu nyuma. Pia tumeweza kuwa na wakati wa kusherehekea wa 20th anniversary na mashabiki wetu katika hata hii campaign. Asante kwa Royal Media Services na management kwa kutushika mkono hata mkatuwezesha tukaja hapa. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũtwarithio na mbere gwa kahinda ka mwaka ũmwe na itanya rĩa kũhatũra arĩa mahutĩtio nĩ mbara ici. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya. Thank you Francis Garuya nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini twacokereria tũroka ũtiriha mohoro maitũ na mohoro ma kũrĩa iharo-inĩ. Ruiru Mabati Factory, kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani, he'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Golden Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shwa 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 830,000 cash. Nawe urenda kuriha kahora kahora, deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters, Beine 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Zibone 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Ha marĩtwa makwa nĩ Hana Wangũ kana nyina wa Faith kuma Mũtonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra mburoti no nĩ ũndũ wa ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda, na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ, ngĩmageria na kũgũra mburoti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire, na rĩu nĩ ngũrĩte mburoti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwihokeku wa uigithia. KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September grand intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Nĩ twacokereria rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ. Timu ya AFC Leopards nĩ ĩrahingũrire kĩmera kĩerũ kĩa rigi ya KPL na draw thutha wa kuma bao ya 1-1 na timu ya Sofapaka harĩ ngucanio ĩrĩa ĩrathakirwo kĩharo-inĩ kĩnini gĩa Kasarani. Jafar Stawi niwe ũraheire Sofapaka bao ya ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 5 gĩbindi-inĩ kĩa mbere, ĩndĩ ũtongoria ũyũ ũrarĩ o wa ndagĩka 7 kuona ndagĩka-inĩ ya 12 Boniface Munyendo nĩ araigananirie AFC Leopard na timu ici irarĩkia ciganĩtie ndagĩka-inĩ ya 90. Harĩ ngucanio ĩngĩ ya rigi ĩno ĩrĩa ĩrathakirwo ira, Kariobangi Sharks ĩraumire draw ya 0-0 na Bandari, na ngucanio ici no irathiĩ na mbere ũmũthĩ kũrĩa Gor Mahia ĩgũthaka na Bidco United, Shabana enyite ũgeni Apes Bomet, gũkũ nayo Murang'a Seal ĩgĩthaka mũciĩ na Ulinzi Stars. Anasema walianza kusherehekea mapema.